Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka. Na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩna Mheshimiwa Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani. We tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Ũngĩkorwo na kĩũria tũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 728 kĩbũgũ 311 na no tũragĩthiĩ na mbere gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca thĩinĩ wa Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka nĩ gũcokia anja ya kĩũria gĩakwa kũgerera kĩbũgũ kana kũgerera 4045 na kĩũria kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? A nĩ Kenya kana B nĩ Uganda? Tũma anja ya kĩũria kĩu A kana B kũrĩ 4045 na nĩ ũkorwo gĩtinio ciringi 10 kũrĩa kwa M-Pesa. Mũndũ gwĩtwo Mũgo, thikũ nini wĩrĩgĩte ũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Nĩ twakorwo tũkĩhutia maũndũ megiĩ maĩ, na thutha wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thĩna wa maĩ kũrĩa mwena wa Kasarani, maĩ nĩ makorirwo magĩcoka, no kũringana na mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ maĩ, thĩna ũcio nĩ ũcokereirie na maĩ marĩa marĩ kuo gwa kahinda gaka kũringana na ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkiuga, na nĩ wega tondũ no agĩkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ wakoretwo ũkĩaria maũndũ megiĩ thĩna wa maĩ. Thĩna ũyũ nĩ ũcokereirie oro rĩngĩ, hihi nĩ ũhoro wa ma? Mũirore thĩna ũyũ nĩ wa ma na tarĩu ũmũthĩ nĩ ndĩ witness nĩguo ũmũthĩ maĩ marĩa wĩikaraga Kasarani? Ikaraga Kasarani. Okay. Maĩ marĩa marĩ kuo tondũ kwĩna maĩ, nĩguo kwĩna maĩ, no maĩ marĩa marĩ kuo ndũngĩnyua. Maĩ marĩa marĩ kuo maroka matukanĩte na sewage. Maĩ marĩa marĩ kuo gwa kahinda, maĩ marĩa marĩ kuo maroka matukanĩte na sewage. Niĩ ũmũthĩ na nĩndũmire andũ a public health mathi mone na maitho mao. Utanjĩra atĩrĩrĩ, aikari a Kasarani maranyua maĩ matukanĩtie na sewage. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩ kuo gwa kahinda gaka? Ũcio nĩ thĩna ũtũgomeire mũno na nĩ tũrahoya mũno thiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ rĩu rĩ twaria ũhoro wa maĩ rĩmwe Sonko no mwega na nĩ witũ no tũrehagĩra maĩ na marori cia Sonko Rescue. Okay. Nona koguo nĩ kuonania thaa ici mũrenda ũteithio wa maĩ na ihenya o tũrĩa kwahoteka, tondũ mwagĩthiĩ na mbere na gũkĩnyua maĩ maya rĩ na magĩtukanĩte na maĩ ma sewage rĩ, ti kuonania mwena wa Kasarani mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyita mũingĩ. Ndirakũheania mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtuthũka thutha wa mĩeri ĩngĩ ta ĩrĩ kana mweri ũngĩ tũ, angĩkorwo itacukia rĩrĩa ihenya rĩtigũkorwo rĩgĩkwo. Andũ megũkorwo mena thĩna mũingĩ mũno, thĩna mũingĩ mũno. Na rĩu maĩ maya tũrareherwo na marori ma Sonko Rescue tũtiũ mararutwo, tũtiũ kũrĩa marĩ makarutwo andũ magoka makaheo, na rĩmwe maĩ macio makorwo namo marĩ na gĩko, na kũrĩ andũ matekwenda kũmenya kana maĩ kũrĩa maumire kana nĩ mega kana matigũthi kũmeka treatment ya mũthemba ũngĩ. Maĩ macio mekũmoya na matimanyue. It is so unfortunate thĩinĩ wa Kasarani twĩ Nairobi na gũtikoragwo kwĩna hygiene ya maĩ. Nona Mũgeka atĩa rĩu tũgeretie tũgerie gũkaĩra gavana witũ na gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere, so tũtiramenya kũrĩa tũkũrora. No rĩu aikari a Kasarani megũikara handũ manogi na manoga tũkwandamana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ Mercy Gakuya, ndiũĩ kana nĩ mũmwarĩirie? Rĩu thĩinĩ wa rĩu mũmbunge wa Kasarani no akorwo ategũtũteithia na njĩra nyingĩ, tondũ nĩ tũĩ mũmbunge rĩu wĩra wake nĩ wa health na security peke yake. Ũguo rĩu twamũkora ũhoro wa maĩ egũtwara wĩ county government, but kĩndũ kĩrĩa kĩratũrakaria mũno nĩ atĩrĩrĩ, twĩna MCAs aya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ gũtwarithia thĩinĩ wa county government, nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ magĩkora Mheshimiwa Sonko mamwĩre atĩrĩrĩ, gwitũ maĩ maya rĩ mahana ũũ, tondũ nĩ mamũkuhĩrĩirie mũno makĩria. Acio nĩo me thĩinĩ wa assembly yake. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩ? Thĩna ũyũ nĩ mũikaru kuma rĩrĩa twanjirie kwaria ũhoro wa maĩ haha rĩ, gwĩciria nĩ kuma rĩngĩ last year. Mathĩna maya mokaga magĩcoka, mokaga magĩcoka. Mathĩna mokaga
magathira rĩngĩ ta wiki ĩmwe magacoka ono guthina mukoretwo muri naguo thina ũyũ nĩguo tũkoretwo twĩ naguo na tũtirakĩmenya atĩrĩ okorwo harĩ na maũndũ mangĩ kana indo ingĩ tũragĩbatara gũkorwo tũgĩka reke twĩrwo twĩ mwananyi twĩrwo atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩrora rĩngĩ okorwo nĩ ta mĩberethi ĩyo mĩatuku tũkĩrutĩra tukiuge atĩrĩrĩ wagĩa tũkĩra haitũ rĩ tũkũnyita tũthonde no macoke matwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria tũrĩhagio thĩinĩ wa kanjũ na kĩ cikorwo ikĩruta wĩra ũrĩkũ wanyita nĩ magĩtwa tũthondeke tũgũthondeka no na ithuĩ matucokeria kĩũria kĩrĩkũ wĩra wa kanjũ nĩ ũrĩkũ wĩra wa county government nĩ ũrĩkũ na twamaturire meke atĩa wanyita tariũ for example tariũ nĩ hĩndĩ ndonete kumĩrĩte tukũrĩ na harĩa mwĩki ndĩronire hena every MCA nĩ marahetwo wĩra wa gũtheria koguo mahe andũ tũmawĩra but it's a pity kuona andũ acio marathi mũndũ akagĩra mũndũ wao gĩcagi unaona mahathi makagĩra andũ ao gĩcagi-inĩ magoka makamahe mawĩra marĩkũ mawĩra marĩa no rĩu rĩ andũ aitũ arĩa mamathurire rĩ anake aitũ maikarĩte harĩa no mĩraa mararĩa matarĩ mawĩra mararĩa mĩraa harĩa mũndũ akĩhetũka makamũitia 10 wanyita ũguo rĩ marageria gũtũma andũ aya makorwo marĩ ona thĩna nĩgetha mathi na mbere kũmahe handouts wanyita no rĩu tũrauga atĩrĩ ithuĩ ta tũrĩ aikari a Kasarani tũkũwork duty-inĩ tũhote kũ make sure nĩ twageria kweheria poverty thĩinĩ wa Kasarani na njĩra hana atĩa tarĩu gwĩre twageria na njĩra ithuĩ tũngĩhota tũrĩ thirikari-inĩ wanyita inyuĩ mũhana ta mũingĩ ithuĩ tũhana ta mũingĩ nĩguo tarĩu nĩ ndamobilize aikari kũrĩa mwĩki harĩ imwana ciathia igakoma matirĩ gwa gũkoma nĩguo makoma ibanda-inĩ iria ikeragĩrwo nja nĩ atumia acio nĩ imwe cia mbeũ njĩthĩ arĩa matakorwo na mawĩra mwena ũcio arĩa matakorwo na kũndũ gwa gũkoma matina kũndũ gwa gũkoma ũguo andũ acio rĩ the best thing ndonire tũkũmahe mbeca the best thing tũkũrĩhĩra mũndũ ũcio handũ ha gũthiĩ gũkoma wanyita the best thing nĩ kũ-empower mũndũ ũcio nĩgetha rũciũ akahota kwĩrĩhĩra nyũmba nĩguo wanyita ũguo rĩ twanyitania na aikari na anake acio ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũngĩhota gwĩka wanyita makĩtira tũngĩona mĩgogoteni 5 rĩ mĩgogoteni 5 rĩ no tũkoragwo tũkĩhota kweheria takataka gũkũ no tũkorwo tũkĩhota gũthamithia andũ gũkũ no tũkorwo tũkĩhota gwĩkĩra mĩgogoteni ĩyo tũgekĩra matunda kana mboga tũgathiũrũrũkia tũkendia wanyita noguo nĩguo makoretwo magĩka thĩinĩ wa anake acio nĩ anake 7 na makoretwo magĩka ũguo thĩinĩ wa Kasarani nowe wamateithĩrĩirie na mĩgogoteni ndagũrire personally na ngĩmatwarĩra no rĩu rĩ mĩgogoteni ĩyo ndĩteithagia anake acio 7 peke yake nĩguo anake acio 7 no gũkorwo marĩ guardian wanyita no harĩ mũndũ wa anake angĩ akawaida mũndũ akorwo nĩ ona wĩra wa gũthamithia mũndũ kana eka atĩa nĩ okĩoe mũgogoteni ũyũ nĩguo athiĩ athũkũme mbeca no kanyamũ kanini agatigĩra kĩ mwanake ũcio agatigĩra anake aya mararora mĩgogoteni ũguo nĩ megwĩteithĩrĩria anake acio rĩu ndakora mbai nao anake acio nĩ marahota kwĩrĩhĩra nyũmba onokorwo ndatigĩrĩra marakomborana nyũmba ĩmwe marĩ andũ erĩ no ngwĩciria megũthiĩ ũguo na mbere mathiĩ ũguo na mbere mũndũ ahote gwĩkombora nyũmba yake one gwa gũikara nĩwanyita ningĩ nĩ twahingũrire center ya gũteithia women and youth nĩwanyita center ĩyo ĩkoretwo tũgĩteithia andũ gũtuma nguo gwa kahinda gaka atumia magoka makeruta gũtuma nguo na ona airĩtu arĩa anini magoka makeruta gũtuma nguo hatarĩ ũrĩhi orothe maroka makeruta nguo kĩrĩa tũmeraga no atĩrĩ nĩ twoka nĩ twahingũra center ta ĩno nĩguo nĩ marĩhe mwarimũ wanyita nĩ marĩhe oro mwarimũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda nĩgetha rĩrĩ mahote kũmotivate mwarimũ ũcio mwarimũ ũrĩkũ rĩu ũngĩkĩrwo mwarimũ ũgima ũrĩhe rĩngĩ ta 1,000 aya nĩ atumia arĩa rĩngĩ marĩ thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kana mũroera andũ aya mahana atĩa tuoyaga andũ othe atumia arĩa matarĩ mawĩra matigĩtwo nyũmba nĩguo na arĩa hihi matarĩ ahiku othe tũmoyaga in fact ona kũrĩ anake mokaga bado tukamabundithia gũtuma nguo hau nĩ hau official ciĩko ĩkorwo harĩa Deliverance Church mwĩki hau ũguo hau ingĩũka hau nĩ ngũmũkorera na ngore official yanyu cirĩ hau ũgũkora nginya atumia magĩtuma nguo mũthenya ũngĩ twarĩ na graduation na nguo iria atumia acio maratumĩte na athuri maratumĩte it was wonderful
kogo igenda gakuo kega kamubuto kega no njuke mwana ucio nĩ gũkorwo ngĩtũmĩrwo nĩ ũgũtũmĩrwo wega mũno no cio nĩ kaũndũ nĩ mĩeke ya mawĩra mũkoretwo mũgĩteithĩria andũ tondũ rĩrĩa mũndũ egwĩbundithia na rĩngĩ agagĩtũma nguo rĩ mũndũ ũcio no arathiĩ na mbere kuona atĩ no akorwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri actually kĩrĩa kĩangeneria mũno nĩ atĩ atumia arĩa marĩ hau mokĩte na athuri yao rĩu mũndũ a graduate mũthuri wake ũkaga na macini nona okaga na macini akamũnengera macini no anyita ithuĩ tũgacoka tũgeka follow up wĩra wake nĩ aigire wĩra wake twamũbundithia wĩra wake nĩ aiga tuka make sure wĩra ũcio nĩ warũgama nginya mũndũ ũcio akahota gwĩka atĩa kwĩrũgamia thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatheroka tũkĩmwecimwa Mbogo wa Maina gũkũ kwa Gĩkũyũ TV nĩ mũtongoria kuma kũrĩa mwena wa Kasarani no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ na ndĩrakĩona nĩ andũ aingĩ magĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri makiuga nĩma mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ wĩra mwega akoretwo arĩ wa kũruta wĩra wa gũteithĩrĩria Wanjikũ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Kasarani na he mũndũ arateta akauga ũgitĩri mwena ũyũ nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte mũno makĩria na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Mũgo makorwo magĩtũteithĩrĩria Gũcehera icigo imwe ũgũthũkĩte mũno nĩgũthũkĩte kĩngĩra kĩngĩ kana borithi gũtarĩ borithi ĩkuo nĩguo but gwĩrira atĩrĩrĩ ici ya maũndũ marĩa mothe mararehe maũndũ ma insecurity nĩ andũ aitũ kwaga mawĩra nĩguo wĩra nĩ kila kitu kwaga wĩra hau kwa gitiri ũkonekana ta rĩu tũrarĩ na cases nyingĩ mũno thĩinĩ wa Mwiki phase 3 kũrarĩ na cases nyingĩ mũno cia rape nona cases nyingĩ cia rape no rĩu rĩ anake aya rĩ mareka maũndũ manĩki nĩ ũkorwo andũ acio marĩ idol andũ aya mareka maũndũ macio marĩ idol nĩguo mareka maũndũ maya nĩgũkorwo marĩ idol ũndũ ũcio agakorwo rĩngĩ under influence ya kĩndũ kĩngĩ ya njohi kana ya ndawa wanyita ũguo rĩ andũ aya makorwo magĩka maũndũ gũgakorwo kwĩna ũici mũingĩ ta rĩu ha Santon nona Hunters kũndũ kũu gũkorwo kwĩna ũici mũingĩ mũno recently na no rĩu tũroria hana tũkwa piru kwĩ mheshimiwa witũ tondũ akĩrĩ in charge wa security amenye hihi kana mwena wa Santon kana wakaona uko ni police post nigetha tukorwo tukigeria kunyihanyihia ukorana wici na maũndũ matamacio matarĩ mega nĩguo mũndũ wetwo Mũgo hena mũndũ urauga no arĩrĩirie horo igie itambaya cia ũtheru iria ciĩkĩragwo nĩ airĩtu ũndũ ũmwe na atumia kahinda-inĩ kao ka mweri na ũndũ ũcio no agĩkorwo ũkĩmagegia kuona atĩ nĩ mũrathiĩ na mbere na kũheana itambaya ici kũrĩ airĩtu ũndũ ũmwe na atumia gĩtambaya kĩngĩnina mwaka mũgima o gĩkĩhũthagwo mĩaka 10 si mwaka ũmwe mĩaka 10 ciekuo na nĩtũkoretwo tũgĩciheana na thaa ici ũguo na PC 2,000 na 2000 pieces na yo gwĩcia nĩ report njega tũgũkorwo tũgĩũka mwena ũcio tũkorwo tũgĩka report ĩyo na tũkorwo tũkĩmenya andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka na itambaya ici na ũrĩa cikoretwo cikĩhũthĩka atĩ nĩ cigũkorwo cikĩnina mĩaka 10 o cikĩhũthagĩrwo na nĩ kũheana mũraheana tuciheanaga free na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũrateithia mwananchi wa kawaida ũrĩa ũtangĩhota gũkorwo akĩgũrĩra sanitary pads o mweri nĩguo tũkamwehereria mũrigo ũcio for 10 to 15 years nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo agĩikara maica make arĩ tarĩ na thĩna ndona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũirĩtu ũĩkaine ta Sherry the presenter akĩnjĩra ona akĩena cukuru ya tũirĩtu na no ende gũkorwo nake ũkĩmũnenga cigana ona nĩguo akorwo agĩtwarĩra tũirĩtu hihi ona tũirĩtu nini no tũrahũthĩra ngwĩciria nĩ ũngĩũkire na kamwe ka mũhiano wa nyamũ ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩona atĩ nyamũ atĩ no ĩkorwo ĩkĩhũthĩka mĩaka 10 ndinoka na sample ya ũkũrĩa ũrĩ ũka rĩu rĩngĩ rĩ to nĩ gũgwĩta na ihenya nĩguo ũkorwo ũgĩũka na cio rĩ ũkena ta twĩthi ũguo ĩ nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtuonia nginya kamera-inĩ nĩ ngũka na igĩrĩ na ũtongoria mwe macio nĩ maũndũ mega ũreka na njũke na mũirĩtu ũmwe nĩguo tondũ he maũndũ mamwe tũtangĩhota gũkorwo tũkĩ-explain nĩguo na atumia aitũ na marigua kaĩ
Ana watu amenya ko no atikira thina. Nema. Nigo kana mwiritu umwe nigetha hota ku explain na mwisho ule ikoragwo ikihuthika na ni mundu wa age hana atia akihota gukorwo akihuthira different ages tukorwo tukimahe different products. Okoni airetu ya class 8 from class 7 to class 8 tutimaheaga caps icio tumaheaga kindu gitagwo no tumahe sanitary pad ya kawaida kana no tumahe nyamu ingi citagwo reusable pads icio ni washable ona icio ciko ci washable no agia secondary school kuma secondary school guthira icio no mahuthire the cup no mahuthire cup nega etoga cup nega kombe nega kombe na riu gwiciria ndokara mwiri tinya ka explain further rio kogo ugo tugithina mbere ke gwete maundu maigana ona thiini wa mwena wa Kasarani niguo twagweta uhoro wa mai na issue nene muno ya mai niguo wa mai ni twarikia reke tuki uhoro wa kindu gitwa CHVs twina community health volunteers aigi thiini wa Kasarani na thiini wa Kasarani aya andu nio makorwo makimenya onatoka Kasarani ika thiini wa Kenya haria hothe hena CHV ni hokorwo hota kugia information ya community ni uria kokukana tondu mundu ucio ni akorwo akimenya he mundu murwaru haria nona uguo ri na andu ata makamatikorwo thirikari ndikorwo akimahe onaki niguo manyita mundu ucio akorwo akiruta wira wa kwirutira handu hothe haria harabatara nginya titi niguo acoka muko andu aya ari amwe matikome wira nona andu aya makome na ciana makome na ciana irabatara kuria mundu ni arabatara kuriha nyumba na maisha make ni marabatara guthina mbere koguo thirikari ni marekereire na gukorwo ona weke matambura thirikari ni ibatie gukorwo ikimatambura tondu they formated that nio backbone ya community itu nio ithwe riria twina thina mundu wa mbere kumenya ni community health volunteer acio nio makoma mari andu wa mbere kumenya ningi undu ungi ni atiriri thiini wa Kasarani twina thina wa medical facilities tari ungirora thiini wa City the whole world gutiri health center a whole world gutiri ya City gutiri thie mweki gutiri wanyita the only the mweki na Kasarani mweki Kasarani na City mahuthagira health center imwe ya Kasarani health center uguo ni turapir thini wa thirikari ihota gutukorwo igituteithiriria na more health centers nigetha tuhote gukorwo tugitwara ni the big four agenda turaririo horo wa affordable health services niguo uguo ri thini wa affordable health services ici turakorwo tukihe andu aituri tukumahe atia gutari health center tukumahe atia matari kundu kwa guthii wanyita kindu kia mbere thini wa Kasarani ngihoya thirikari yambe tuongerere health centers tari for example thini wa Kasarani constituency andu aingi riu tari yo ino imwe haya Kasarani health center wanyita ugu andu aingi ri maoptaga guthie Kiambu niguo wanyita maume Nairobi mathie Kiambu wanyita to niko me guteithikira wanyita ugu ri andu aitu ri ni guteseka marateseka nona watu wetu wanateseka muteseke ni urigitani muteseke ne wagi wa mai matheru kia githira kume mirimo kundu gwa guthie niguo andu aitu ni gukua megukua wanyita niguo ningi undu ungi ni atiriri hena cases ici cia rape case ya rape is an emergency case wanyita it is an emergency case na emergency case ri gutire thibitari ri what do you do nona ati ni guthira meguthira so we have all these issues tuna issues nyingi cia rape tuna issues nyingi cia mai giko nona mbeo jithe kwaga mawira nona tari ugirora kuma haha Kasarani uthiete ogwo the we nginya Njiru ukumaka muno ko niugeraga bara iyo hari andu ingi muno makao mari idle maikarite guku barabara-ini andu acio mariria kihwa-ini we mawira no wakumareheragia kuria ama kore hurwo we no nginya hurwo kita wa niguo uguo ni tubatie tumenya atiri andu aitu ri tukumateithia na njira iriku niguo youth aingi ni mandogometie barabara-ini makijuria ri muheshimu ari tugwika atia nani tugwika atia nigetha tuteithike niguo nani tugwika atia nigetha tuteithike ni turageria haithu tungihota ni turageria kuma register SACCOs niguo kumanyitania na Ministry of Cooperatives nigetha mahote ku form SACCOs okoni ndo motorbike tukamateithia ku form SACCOs
nigetha makorwo magisave kiria mona magasave mundu akahota kugura nduthi yake okay wanyita okorwo ni atumia yari turaigira wira wa gutumari ndeke andu acio manjia gutuma tukamathondekera circles nigetha nao magasave wanyita nigetha makahota gusave tuhote ku eliminate poverty thini wa Kasarani tondu kiria wa save nikio giguteithagia ti kiria wina kio ti kiria urahuthira thaa ici kiria wa save nikio giguteithia okay gweciria muthenya uria ringi ugiuka ntuko tukiarĩria maundu matiganite megie mbeu njithi mathina maria makoragwo na mbeu njithi na tuonekana no tukorwo tukimateithĩrĩria gweciria maundu macio nimo twakorwo tukiarĩrĩria hihi gweciria ndiakiona mathaa maitu ni magikorwo magithirana wega ukorwo ukirora kamera iria wari na muingi wa Kenya wari na muingi wa Kasarani nima ndungiega maundu meri matatu ugikorwo kimera gobirana muingi wa Kasarani nigwa abene kumacokeria ngatho ni gukorwo magitwirorera nima na gukorwo magitufuata ndio tukorwo tukimera nigwa na advice iria tukorwo tukimahe ona kule thini wa ground ni makoretwo makinyitanira na ithui kindu kia kere ni ati twina medical camp Saturday no iroka ni tugakorwo tugithondeka na medimu yothe that is general medimu yothe general ni tugakorwo yothe general tugakorwo tugithondeka na twina specialist medimu yothe no mugakihena tukombe iyo na tukombe ni tugakorwo na tu muthenya ucio ni tugoka ku twina mundu ugitwo Gaceri ni mugambo very much welcome Saturday no iroka nigwa na ni tugakorwo nginya na madagitari makwa makirora magego okay tugakorwo na madagitari makwa makirora maitho na ni tugakorwo tugi screen maundu maya mothe makorwo magikwo hatari na marihi hatari na marihi tugakorwo kwina tugi screen ya uhoro wa cancer no na cancer ni yororagire muthurisho wetwo Babu Korimo andu ingine makoto mena mirimu ino ya cancer no andu matiko makimenya uguo ni wega muno andu meyumirie kwa wingi ukiumenye we status yaku ihana atia nigetha hihi ugikorwo wina murimu wa cancer ungimenyeka tene murimu uyu ni uhonagwo wanyita to tugaga it is not a death sentence wanyita andu ingi monaga ringi ndarora cancer now that is a death sentence ndu twi hawo muthukimwe that is not a death sentence wanyita ukai nigetha ugikorwo kimenyeka tene nyamu icio ni uguhote guthondekwo na uhone kindu giake ndacokerera muingi wa Kasarani bado ni turathi na mbere tukirora mathina maria meko ni turonie mwina Kasarani thini wa Kasarani constituency ina thina muingi muno wa cukuru kindu kia ben kindu kwa piru kwe mheshimiwa witu thini wa Kasarani constituency kwina cukuru 10 primary schools and 10 secondary schools cia thirikari wanyita cukuru no 10 cia primary na cukuru 10 cia thini wa constituency nyima ya Kasarani wanyita ina cukuru 10 rukira cukuru ya cina cia primary orathi wakora cukuru ina ciana 3,000 plus 3,000 plus trauma appeal ndeketuke more schools twake more schools nigetha ciana citu ikorwo ikihota gwika atia guteithika ciana icio nacio nonire last year gwiko KCP he ciana nginya itari na roka cia gwikira KCP niki thini wa CDF no hote kura roka ici tondu CDF ni koretwo kirora mwena wa education muno uguo CDF no ahothire na akeirathi akiatwakire cukuru ingi no ahothire CDF ahote gwika atia gutugurira ciana icio roka tari ugicokorore cukuru ici cia Kithori Center na John Njoroge na area Cray City Secondary cukuru icio cirakirwo muthenya ugithini wa laboratories ciao they are not well equipped wanyita uguo ri ciana citu itiragia githomo kiria kiagirire itirahota gukirika ate ukinyita uguo tura appeal bado kurio mheshimiwa witu ni tukwendete muno no riu ri wira wa muingi no nginya wiki atia wira wa muingi no nginya urute niguo twaguthuri muingi wa Kenya twamire thengio muno twirorera na maundu maria mathi na mbere bururi-ini ri reke tukorwo twi maitho thini wa maundu mothe maria geithia andu eri atatu ngegarata ya tudakuria ni ingi muno niguo kitwambirira na mheshimiwa Gacuhi hari mheshimiwa Gacuhi geithika niguo nturamenya no tukwendete muno no ni urite makiria ni turacoka tugeithie mundu gwitwo Ken ari mwena wa Mwiki ona maina wa maguru no tumgeithia ari maina wa maguru ari Mwiki no athondeka maguru niguo ni adeithirie muno kuheana flyers cia kiria cia medical camp na ni muthuri mwega thank you muno wakiria tumona mheshimiwa
Mwa Maina kuma kuria mwena wa Kasarani no tukima nake rucini rwa mothe thiini wa tafarira ya Gikuyu gwa theruka hi hena kaundu kangi kwenda kuongerera tukirekeria kabisa no twariria cia bururi niguo twari hi tagia turone mwana uria wa Kamukunji no twari cia muheshimiwa Njagua hanini personally ni ndahetukire hau ngigua magikiaria horo wa Kamukunji and nearly the right move but hario handu afashirie oro hanini tondu ndafatie ukorwa akiaririria andu aria mari Kenya illegally. Okay. Wanyita andu aria mari thiini wa Kenya illegally. Wanyita na tondu thiini wa bunge afatie guthi mathondeke sheria iria ifatie wikatia ifatie guthie kurinda mwananchi wa kawaida uria wigite biashara kundu kuriku kundu ku no tiguka uge ati ndoka kuhamurithia mundu. No, you don't have the right to do that. Ruzika na Gikuyu TV no twagithie na mbere na kunengereria kimanjika kia besha niguo tutigire ati thiini wa muko wa kunwa ikara okiri mdoze twagithie na mbere na kunengereria besha fari twakunengereria ciringi 30,000 40,000 Rodo mwe na nuthu milioni uria fatie gukorwo gika gucokia nja ya kiuria kirego gikurite na kiuria kia rucini rwa muthi ni Mount Kenya ikoragwo iri thiini wa bururi uriko Mount Kenya ikoragwo iri thiini wa bururi uriko A Kenya B Uganda cokia aja ya kiuria kiu kuri 4045 no tirira thiini wa thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukena ciringi 10 ni amu icio nicio ugukorwo ugitinio na wona weka uguo ni ugukorwo kiri na kamweke kanene muno makiria ga ukorwo kihotanira besha ici Nduzika na Gikuyu TV haria hothe ungikorwo ri urokigia na muthenya mwega mugitire ni Jehova haria hothe ungikorwo ri bye thank you